Live. Mwathani arogocwo. Nĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ, nĩ tũragoca Ngai. Bwana asifiwe. Ĩ, mahinda maya nĩ tũkwenda kũgoca Ngai ya mũthenya ũyũ nĩrĩa mwathani athire akĩingĩra Jerusalemu, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo no mũhaka akĩingĩra Jerusalemu nĩgetha agathiĩ gũkua, nĩgetha ona akwa tũkorwo na muoyo. Mwathani arogocwo. Na mũthenya ũyũ nĩguo tũririkanaga, wĩtagwo Palm Sunday, nĩguo aingĩraga Jerusalemu, nacio ciana na atumia na andũ arĩa othe marĩ hau njĩra-inĩ mamũkũngũĩire makĩmũinĩra hosana hosana. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo aikarire akuĩtwo nĩ kamũgoma ka ndigiri. Bwana asifiwe. Koguo mwathani nĩ mwega, nĩ mũtugi. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha twanjie gĩthomo gĩkĩ gĩa Palm Sunday. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ kĩa Palm Sunday. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera mwaka ũngĩ ũgathira, na nĩ twa celebrate mũthenya ũngĩ ũrĩa waingĩrire Jerusalemu nĩgetha ũthiĩ wĩneane, nĩgetha mwathani tũkorwo na muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha ona gũtũhe mũthenya ũngĩ mwathani, nĩgetha tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, tũkũinĩre twĩ hamwe ithuothe Ngai, na tũigue kiugo gĩaku, ona tũkũgoce na tũgũkumie. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda marĩa mothe tũhete, nĩ tondũ andũ aya aku Ngai nĩ ũmekĩte wega cia mũcukani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire o ũmwe witũ Ngai. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku, tũkahoya mwathani maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mahinda maya twĩ mbere yaku, atĩ nĩ megwĩtĩkĩrĩka nĩwe, mahoya ona kĩgoco ona maũndũ marĩa mothe tũkũigua mwathani mangĩkorwo maumanĩte nawe Ngai. Rathima o ũmwe witũ Ngai, na he andũ angĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ matanoka na angĩ me mũciĩ, o harĩa mũndũ arĩ mwathani ũromũririkana, o bataro wothe wa andũ acio aku mwathani menaguo, mabataro mothe macio nĩ twamanana kũrĩ we ũngĩtuĩka wa gũcemania namo, nĩ tondũ wĩ Ithe witũ na wĩ Ngai ũrĩa wonaga maũndũ mothe, na wĩ Ngai mwene hinya wothe, na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũrema. Nĩ twaneana mabataro mothe macio mao kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũcemanie namo na mathĩna ona maũndũ marĩa mũgũkorwo matĩrĩirie, nĩgetha mahote kũgoca rĩtwa rĩaku ona makuinĩre na makũnenehie, nĩ tondũ Ithe witũ Ngai twakũgoca na twakũnenehia, na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ honocoke ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Tũkũina rwĩmbo namba 29, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkie, he maguta tawa-inĩ njakanage nginya gũkie. Bwana asifiwe. The 29, nyĩmbo cia nyĩmbo ici cia atũmwo, nĩ tũkũina rwĩmbo rũu, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkĩe. Reke tũrũgame, mũndũ ũngĩhota kũrũgama. Ĩĩ. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkĩe. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ndĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, ndĩ mũtharaba-inĩ ndahoya, ndĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, henjaga nginya. Twaina hosana nĩ tondũ na hĩndĩ ĩyo mwathani aingĩrire kũu Jerusalemu nderire andũ mamũinĩre, no nĩwe wathiĩ akĩmaguũrĩria we nĩwe ũ, na makĩmũinĩra nĩ tondũ nĩwe mũthamaki witũ. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũngĩ namba 220, 210 kana 210. Kwahoteka atĩa ng'unĩke nyende thakame ĩyo ya Jesu nĩanguĩrĩire hau mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo. 210. Na mũndũ kũhota kũrũina aroine tũkenete. Bwana asifiwe. Kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke nyende thakame ĩyo ya Jesu nĩanguĩrĩire hau mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo. Bwana asifiwe. He ciugo mwathani ainire akiuga atĩrĩ, iratũria akiuga atĩ tũngĩaga kũmũinĩra maguo nĩ mahiga nĩ makamũinĩra, na tũtikwenda mahiga makaina tũrĩ muoyo. Na mahiga nĩ mainaga thikũ ici, tondũ ũngĩrora redio ici tũkoragwo nacio rĩ, na thimũ na kompiuta rĩ, githĩ macio ti mahiga makoragwo magatukanio na makaria. Ũguo nĩ kuga atĩ tũngĩrega kũinĩra mwathani, mwathani no arĩinagĩrwo nĩ mahiga na nĩ nyoni ona nĩ nyamũ, tondũ ũngĩũkĩra rũcinĩ rũcinĩ nĩ ũgũkora nyoni cikĩina nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo mwathani ndaroraga atĩ nĩ tune ĩrĩkũ ũraina, no ũine off tune kana ũtekũina ũrĩa kũinagwo nĩ arĩa metagwo njorua. Ona okorwo nĩ ũtondoiraga ta mutha, Tondũ Mwathani nĩ waheire Mutha rũrĩmĩ rũu, ona rũu ruo enaguo nowe wakweheire, mũinĩre no mũgocithie naruo. Ũtige gũcaria gĩtũmi kĩa kwaga gwĩka ũrĩa Mwathani agwĩrĩte wĩke. Mwathani arogocwo. Let us not look for a reason not to do. Let us look for a reason to do. Ka twacaria gĩtũmi kĩega gĩa kũinĩra Ngai. Onokorwo ndũkũmenya rwĩmbo wega, ũkarũina. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũngĩ nĩgetha tũtuge kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa chorus. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. Jesu ni mwega, ni mwega, ni mwega, Jesu, ni mwega, ni mwega, ni mwega, Jesu, ni mwega, ni mwega, ni mwega, Jesu, ni mwega, ni mwega, ni mwega Jesu, ni atwendete, ni mwega, ni mwega Jesu, ni mwega, ni mwega, ni mwega Jesu, ni mwega, ni mwega, ni mwega Jesu, ni mwega, ni mwega, ni mwega Jesu, ni ahonokagia, ni mwega, ni mwega Jesu, ni mwega, ni mwega, ni mwega Jesu, ni mwega, ni mwega, ni mwega Jesu, ni mwega, ni mwega, ni mwega Jesu, na nĩ atũragia, nĩ mwega, nĩ mwega Jesu, nĩ mwega, nĩ mwega, oh, nĩ mwega Jesu, nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ mwega Jesu, nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ mwega Jesu, nĩ tũmũkumie, nĩ mwega, nĩ mwega Jesu, nĩ mwega, nĩ mwega, oh, nĩ mwega Jesu, nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ mwega Jesu, nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ mwega Jesu, na tũmũgoce, nĩ mwega, nĩ mwega Jesu, nĩ mwega, nĩ mwega, oh, nĩ mwega Jesu, nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ mwega Jesu, nĩ mwega, nĩ mwega, ni mwega Jesu. Ti-itherũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ wa hingo ciothe, nĩkĩo tũrakũgoca na mahinda maya ma mĩaraho. Nĩ wega Mwathani rĩ, tondũ wa gũtũtũngania na ũgatũcokanĩrĩria nyũmba ĩno yaku Ngai. Mwathani ũratũcokanĩria, ũtũcokanĩrie Mwathani tondũ nĩ wonete gĩtũmi kĩa wĩke ũguo na nĩ gĩtũmi kĩega Ngai. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ ti tondũ wa wega witũ kana hinya witũ atĩ nĩkĩo tũkinyĩte haha, no nĩ tondũ wa ũtugi waku na wega waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũigĩire ona thĩinĩ wa service ĩno Ngai. Ona nĩ wega nĩ tondũ waku kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ wa pastor ona akĩheana ndeto ndeto ya ciaku Ngai. Ũngĩmũhũthĩra Mwathani eta eta mũtu waku Mwathani wa wĩira, nĩgetha Mwathani ũngĩtuĩka wa gũtwarĩria o harĩa mũndũ arĩ, na kiugo gĩaku kĩ hinya Mwathani gĩtuĩke gĩa gũtũgarũra, ona gĩtwendithie gwĩka maũndũ marĩa mega marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai. Nĩ tũrenda na kũrĩ Mwathani nĩgetha ũtũtungate o mũndũ witũ Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo thĩinĩ witũ na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twana tũcokie ngatho. Amen. Thank you. Karibu sana pastor. Amen. Rĩrĩa Stefano oragithirio na gĩthikwo nĩ andũ arĩa endi Ngai, Paulo akĩnyarira kanitha, endi Ngai makĩaga ũikaro. Atũmwo marĩ Jerusalemu, makĩigua ngumo ya Samaria, ũrĩa kwahonetio andũ mĩrimũ, na mũndũ mũgomo akĩhonoka. Filipo akinya Samaria, akĩhunjia ũhoro wa Mwathani. Agũrũki aingĩ makĩhona, na ngoma ikiuma ikĩanagĩrĩra. Atũmwo marĩ Jerusalemu, makĩigua ngumo ya Samaria, ũrĩa kwahonetio andũ mĩrimũ, na mũndũ mũgomo akĩhonoka. Mũthuri wetagwo Simeoni, warĩ mũragũri Samaria, ahunjĩrio ũhoro na akĩwĩtĩkia, agĩtiga mĩano akĩhonoka. Atũmwo marĩ Jerusalemu, makĩigua ngumo ya Samaria, ũrĩa kwahonetio andũ mĩrimũ, na mũndũ mũgomo akĩhonoka. Atũmwo maigua ngumo ya Jesũ, magĩta Petũrũ na Johana, maigĩrĩre andũ a Samaria, moko maheo Roho Mũtheru. Atũmwo marĩ Jerusalemu, makĩigua ngumo ya Samaria, ũrĩa kwahonetio andũ mĩrimũ, na mũndũ mũgomo akĩhonoka. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya, Ithe witũ, tũkĩigua kiugo gĩaku kĩrĩa ũthagathagĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakũhoya ũtwarĩrie Ngai wakwa, nĩ nderekereria harĩ we Ngai niĩ ndungata yaku, nĩ tondũ Mwathani no njugire o ciugo iria ũngĩhotithia na iria ũngĩkĩra kanua-inĩ gakwa. Nĩ ndakũhoya Mwathani atĩ meciria makwa na ũmenyo wa mwĩrĩ ũyũ Mwathani ticio ikwaria, o nĩwe ũkwaria Mwathani, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Tũgũthoma kiugo thĩinĩ wa Mathayo. Nĩ njũĩ ihinda rĩrĩ rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa andũ kũririkana ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mwathani, na icio nĩcio ndeto iria ingĩrendire kwaria, no rĩu he kiugo Mwathani akoretwo agĩtindĩrĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha mũthenya wa Kiumia, Roho wa Ngai rĩrĩa aragia nĩ oririe kana nĩ tũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata mũno harĩ we. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ Ngai nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ithuĩ tũkĩona ũrĩ wa bata harĩ ithuĩ. Koguo Mwathani akiuga wendo ũrĩa ena bata naguo mũno harĩ ithuĩ nĩ ũhoro wa gũthiĩ wa gũthiĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Mwathani arogocwo, na nĩgetha ngoro nyingĩ ihonoke. Na rĩu nĩkĩo Mwathani ekĩrĩte ciugo ici thĩinĩ wakwa, na nĩcio tũgũthoma thĩinĩ wa Mathayo 28 na kwambĩrĩria kamwari ga 16 nginya kũrĩkia kamwari ka 20. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ, no rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩ maathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgooca, no amwe ao nĩmathanganagia. Nake Jesũ agĩũka akĩmaarĩria akĩmeera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe, o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Tũngĩcoka tũthome ciugo oro icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko, ibuku rĩa Mariko 16 na kamũhari ga 15 nginya 18. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nake akĩmera atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro arĩa ũrĩa mwega, ũrĩa wa gwĩtĩkia nĩ akabatithio, na, na, na ũrĩa wa gwĩtĩkia na abatithio nĩ akahonoka, nake ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia nĩ akatuĩrwo cira, nĩ akahotwo nĩ cira. Nĩcio, nacio ciama ici nĩcio irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩmarĩrutaga ndaimono ciume andũ, na nĩmarĩaragia thiomi njerũ. Ningĩ nĩmarĩoaga nyamũ cia thĩ, ona mangĩkanyua kĩndũ kĩndũ kĩngĩrĩa mũndũ gĩtikamehia ona atĩa, na nĩmarĩigagĩrĩra andũ arĩa arwaru moko nao makahona. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩrĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũmwo kwa andũ ũrĩa matũmirwo nĩ Jesu akĩmera mathiĩ makahunjie thĩ yothe. Arutwo merirwo macemanie Galili nĩ Mwathani na akĩmoimĩrĩra kĩrĩma kĩrĩa we amerite. Na nĩ ngugaga nĩ ũndũ kĩrĩma kĩrĩa amerite tũtiĩrĩtwo nĩ kĩrĩkũ, andũ nĩo meciragĩria, mageciria nĩ kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ, nĩ kĩrĩma harĩa Jesu akiumĩrĩirwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ atũmwo, I mean, nĩ mũndũ ũgwĩtwo hagĩũka Musa na Elija. Na rĩu rĩ, tũtiĩrĩtwo nĩ kĩrĩkũ, na he gĩtũmi gĩa kwaga kwĩrwo, nĩ tondũ ũndũ ũrĩa wa bata kana ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani arenda tũigue, arenda tũigue ũhoro wake nĩ atĩa arenda gwĩka. Hĩndĩ ĩrĩa andũ manaigua ũhoro wa kĩrĩma kĩu kĩa mĩtamaiyũ, nĩ ngũririkana twĩ cukuru, he mũirĩtu wahenirio nĩ mũndũ gũgĩtuĩka atĩ nĩ gwatuĩka mathiĩ kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ nĩ kanitha ĩrĩa ũrĩa magĩtĩkĩtie. Na ndeto iria ciacokire kũhanĩka kũu ciarĩ ndeto itiarĩ cia ma, kana mũirĩtu ũcio acokire gũtuĩka ona nĩ kũhikio ahikirio nĩ mũndũ ũcio. Andũ makiuga mathiĩ kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ tondũ nĩ kũu nĩkuo Ngai ekũmaiguĩra. Na nĩkĩo gĩatũmire Ngai haha ndanoiga nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ, nĩ kĩrĩma kĩrĩa Ngai oigĩte macemanie. Koguo harĩa Ngai arenda mũcemanie tiho hena bata mũno ta ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda kũheana na ĩrĩa arenda kwĩra andũ ũrĩa egwĩka. Na Jesu agĩtwĩra atĩ ũndũ ũrĩa wĩna bata nake rĩ nĩ ngoro cia andũ, nĩguo Mwathani atwĩrire kiumia. Na rĩu koguo rĩ, bata ti maũndũ, ti kũrĩa tũrĩ, ti harĩa tũracemania, ti maũndũ marĩa twĩnamo, nĩ ũrĩa Ngai arenda kuga. Mwathani arokumio. Twathoma kamweri ga 17 atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mamuonire magĩthiĩ makĩmũturĩria maru na makĩmũgoca, no kũrĩ andũ mathanganirie. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ rwitũ rwa wĩtĩkio rĩ, nĩ kũrĩ na andũ mangĩigua ũrĩa Ngai aroiga, Ngai arie, no oige ũrĩa arenda kuga, atuonie maũndũ marĩa arenda gũtuonia, no andũ arĩa mathanganagia matirĩ hĩndĩ makaga. Na andũ arĩa mathanganagia kana nĩ Ngai ũraria, andũ acio mathangania no mende gũtũma nawe ũtuĩke wa gũthangania. Koguo nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa Ngai aroiga, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na roho wa gũkũrana, nĩgetha ona mũndũ angĩũka akwĩre ũcio ti Ngai ũkwaragia, ũgakorwo we nĩ ũmenyete nĩ Ngai ũkwaragia. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ igũrũ ritũ rĩa kũmenya atĩ ndeto ici kana commission ĩno Ngai, kana wathani ũyũ, watho ũyũ Ngai aheire atũmwo, tũkamenya atĩ Jesu aria ũhoro wa watho ũcio, ndaririe ũtuĩke wa kũgarũrũka. Na mahinda marĩa ona tũrĩa ngwĩraga andũ a kĩroko atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere ona rĩrĩa ithuĩ twahonokaga tũrĩ anyinyi, andũ moĩ atĩ nĩ gũthiĩ twathiĩ kũhunjia injiri, nĩ kũhunjia injiri. No rĩu kĩrĩa gwatuĩkire, andũ magarũrũkire magĩtua ũhoro wa Great Commission ĩno ya Mwathani atĩ nĩ kũgĩra andũ maiyũre nyũmba iria cia andũ. Andũ make mwako mũnene, na andũ maiyũre kuo, na andũ magĩe na indo nyene mũno cia kũhũrwo, cia kũina, andũ magĩe na ngita na maũndũ manene makabarĩnji na monanagio TV-inĩ. Ĩyo nĩyo yatuĩkire atĩ nĩguo watho ũrĩa Ngai athanĩte ũkahunjio thĩ yothe. Rĩu rĩ, ũkarora atĩrĩrĩ, maũndũ macio rĩ, moyaga mũndũ na igũrũ, no ti Jesu. Na rĩu kwoguo rĩ, ndeto iria Ngai aheanĩte icio ticio icio. Nĩ ũndũ Ngai ndacenjagia, Jesu witũ ndacenjagia. Ũrĩa Mwathani aroigaga ira, ũguo noguo aroiga ũmũthĩ, na noguo agakorwo akiuga rũciũ. Kwoguo Ngai nĩwe ira, ũmũthĩ na nginya tene na tene. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa Hibirania 13 na kamũhari ka 8. Kwoguo angĩkorwo Ngai Jesu ũrĩa waheanire kiugo kĩrĩa aririe kuma ihinda rĩa mbere, akiuga ũhoro wa watho ũrĩa aheana wa gũthiĩ kũhunjio, ũguo noguo aroiga na noguo agakorwo akiuga rũciũ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkoima mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Jesu agĩũka akĩona atona atanamera mathiĩ makahunjie rĩ, akĩmera niĩ nĩ hetwo wathani wa thĩ na igũrũ. Mwathani arogocwo. Kwoguo thiĩi mũgatũme andũ matuĩke arutwo akwa, mũthiĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga gwathĩkĩra maũndũ marĩa niĩ ndĩmwathĩte. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo. Na rĩu rĩ, agagĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, atĩ na nĩ ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Kwoguo Mwathani ndaratũtiga. Jesu ambĩrĩirie na kũheana atĩ wathani nĩ ahetwo, nĩ ahetwo wathani wothe wa thĩ na igũrũ. Na Jesu ti kuga wathani ahetwo hĩndĩ ĩyo, Jesu atũrĩte na wathani kuma rĩrĩa okire, tondũ arĩ Ngai, nĩ tũĩ arĩ Ngai, koguo nĩ arĩ na wathani. Nĩkĩ gĩacenjirie haha nĩgetha oige ũguo? Nĩ tondũ nĩ atuĩka we arĩ maciaro ma mbere agĩũka, na rĩu nĩ atuĩka maciaro ma mbere ma kuma gĩkuũ-inĩ. Mwathani agĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma, koguo rĩ, akĩheo wathani wa kũhe andũ muoyo wa tene na tene. Na rĩu koguo nĩkĩo arera arutwo ake, we arĩ we mũnene kana mũtongoria kana mũciaro wa mbere wa kuma gĩkuũ-inĩ rĩ, nĩwe maciaro ma mbere we, koguo nĩwe kĩongo kĩa authority ĩno kana kĩa wathani ũyũ. Na nĩkĩo nake arahe arutwo akamera, thiĩi mũkĩhunjagia thĩ yothe na mũhunjĩrie na mũigĩrĩre andũ moko na nĩ makahona. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ wona twathiĩ kũringana na ũrĩa Mwathani atwathĩte, aroiga atĩ nĩ tũkaigarĩra andũ arwaru moko na nĩ makahona. Tũthiĩ tũkĩhunjagĩria andũ na tũmerage nĩ moherwo, tũkĩmabatithagia na tũkĩmarutaga kũgwatĩria ũrĩa twĩrĩtwo. Mwathani arokumio. Mahinda marĩa Jesu atuĩkire nĩwe authority kana nĩwe waciarwo kuma gĩkuũ-inĩ, akĩheo tũkĩrwo atĩ nacio indo cio maũndũ mothe ikĩigwo magũrũ-inĩ make. Mwathani arokumio. Koguo maũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai 1 kamwari ga 15 ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu akĩheo indo ciothe ikĩigwo, akĩheo, akĩnenehio kana akĩnengerwo maũndũ mothe nĩ ũndũ wa gũtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Agĩtoria nĩ ũndũ nĩ ũkũririkana Jesu mũgũnda-inĩ wa Gethsemane rĩrĩa anyarirĩkĩte mũno, no akĩra Ithe, niĩ ti niĩ, nĩ wendo waku. Wendo wa Ngai kana wendo wa Ithe warĩ oke na nĩgetha arehe ũhonokio. Koguo rĩ, commission ĩno tũhetwo rĩ, nĩ ya bata mũno, na nĩguo ũndũ ũrĩa wa mũico Jesu athire arutwo ake. Ona nĩguo aratwĩra. Nĩ ngũkĩra andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa kiugo kĩa mũico kĩa mũndũ nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Nĩ ngwĩra andũ mahinda marĩa mũthuri baba akuaga rĩ, augire no nginya njarĩrie. Na rĩrĩa ndageririe kũmwaria na thimũ akĩnjĩra aca, nĩ ũgũka, na waga gũka ngũkũ itoigĩte ũrĩa ndĩrenda. Ũndũ ũcio na Kenya gwĩ kũnene, no nginya ingĩagatire ndege, gũtarĩ ũndũ ũngĩ ndathiĩ gwĩka. Ndaikarire Kenya thikũ 4 tu, gũtarĩ ũndũ ũngĩ ndathiĩ gwĩka, no nĩgetha ngaigue ciugo cia mũthia iria baba aroiga. Na ciugo cia mũthia iria oigire rĩ, ũmũthĩ ona nĩ ndirikanagia andũ mangĩthiĩ ta mekuma nja ya ũhoro, ndĩmeraga ririkanai, ici nĩcio ciarĩ ciugo cia baba cia mũthia, na itingĩrirũkwo nĩ mũndũ tondũ nĩcio oigire na ũhoro ũcio ũgĩthira. Koguo rĩ, ciugo cia mũthia cia Jesu nĩ gũtũma atũmire andũ akĩmera thiĩi mũkahunjie ũhoro thĩ yothe. Ndeto ici itigarũrũkĩte nĩ tondũ twaigua Jesu nĩwe ira, ũmũthĩ na nginya tene na tene, na ndangĩgarũrũka. No rĩu kĩũria kĩrĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire kana nĩkĩĩ gĩtũmaga gũtuĩke atĩrĩrĩ atĩ rĩathani rĩrĩ rĩa ũkĩrai mũthiĩ nĩrĩo rĩtonekaga rĩ rĩa bata andũ-inĩ aingĩ, ona andũ matitindanagĩrĩra narĩo rĩa gũkĩra gũthiĩ nĩgetha andũ makahunjie. No nĩ tondũ gĩtũmi nĩ tondũ ngoma no ende twage kũhunjia ũhoro ũrĩa wa ma na nĩgetha andũ matikahonoke, tondũ wendo wake we nĩ andũ aingĩ makue mathiĩ kwa ngoma o ta ũrĩa we angĩhota. Tũngĩhota kũmenya wega ũhoro wa rĩathani rĩrĩ twaheirwo nĩ mwathani, na tũhote kũmenya atĩ mwathani nĩ gwatha athanire, ti gũtũria aratũria, nĩ gwathana, no tũhote gũthiĩ kũgayana ũhoro ũrĩa wa ma na andũ arĩa angĩ me mũhuro wa riũa. Na no twĩkĩrĩre kĩo tũngĩmenya atĩ ũyũ nĩguo Ngai tu arenda, ndarenda maũndũ macio mangĩ mothe, no twĩkĩrĩre kĩo. Na rĩu nĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, tũngĩmenya no tũgwatĩrie. Ndirakwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ tũĩ wega andũ meragwo ndũngĩthiĩ ũkĩhunjagia wĩra-inĩ, anga ndũngĩka atĩa. Ndirakwĩra rĩu ũgathiĩ wĩra-inĩ ũkera andũ, nĩ ũĩ ndoka gũkũhunjĩria tondũ ũũ nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte. Kĩrĩkanĩro kiugĩte waga kũhonoka nĩ ũgathiĩ kwa ngoma. Ũguo tiguo ũrerwo. No kĩrĩa ũrerwo nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ wĩra ũyũ to wahunjia wa ũkĩrai mũthiĩ, nĩ mũndũ wothe ũhetwo, mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩte Jesu Kristo nĩ ahetwo rĩathani rĩrĩ rĩa gũthiĩ kũhunjia. Na rĩu rĩ, ona gũtirĩ ũndũ mũndũ ũngĩkũgiria, ta rĩu ona ingĩthiĩ nyambie kwĩra mũndũ ũhoro wa ũira wakwa wĩra-inĩ, ndĩmwĩre ũrĩa Jesu anjĩkĩire wega na ũrĩa mwathani andirikanĩte, ũndũ ũcio no ũtũme mũndũ erirĩrie Ngai ũcio na anjũrie ciũria. Mwathani arogocwo. Ira nĩ tũrarĩ na mahoya marĩa tũkoragwo namo ma mweri o mweri, na Pastor Ann harĩ kiugo araugire, arauga atĩ ũhoro wa kũhunjia rĩ, to gũthiĩ kuoya Bible ũkĩraga andũ ũrĩa Ngai oigĩte. Arauga ta rĩu rĩrĩa twamũhoeire rũcinĩ rũngĩ arokĩte mũrwaru mũno mahoya-inĩ rĩ, tũramũhoera rĩ, arahonire, na rĩu athiĩ wĩra-inĩ arona kiugo angĩra andũ atĩ na ma niĩ ndĩrarwarĩte, ĩ tondũ andũ nĩ magegire atĩrĩrĩ, ira ararĩ mũrwaru mũno, na rĩu ũmũthĩ oka wĩra-inĩ na nĩ mũhonu. Aramwĩra atumia arĩa tũhoyaga nao kĩroko rĩ, marahoeire ndĩrahona. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ ũira, ona kana nĩ megwĩtĩkia kana matigwĩtĩkia, no nĩ mekũmenya nĩ kũrĩ andũ mahoyaga na andũ makahona. Kwĩna hinya wa kũhonania. Na rĩrĩa na mũndũ arĩkorwo e mũrwaru arĩũka gũgũcaria. Koguo kwĩna njĩra nyingĩ mũno tũngĩhunjia nacio. O kaũndũ karĩa gothe Ngai agwĩkĩire kuma wokĩra rĩ, ti kuga gũtirĩ ũndũ Ngai agwĩkĩire. Ũngĩthiĩ kũgayana na andũ no mere ũrĩa mwathani agwĩkĩire, na ciugo icio mwathani agwĩkĩire rĩ, nocio Ngai arenda. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwathani aracaria. Rĩtana rĩrĩ inene rĩa gũthiĩ kũhunjia rĩ, rĩgũtũma tũtuĩke andũ mathikagĩrĩria mwathani, na nĩgetha tũigue ũrĩa aratwĩra agĩtũtũma. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ korwo no ũtũmwo na ndũnamenya ũrĩa ũthire ũrĩa wĩrirwo ũkoige, ũngĩgĩthiĩ kuga kĩ? Koguo ũhoro wa kwenda gwathĩkĩra rĩtana rĩrĩ rĩa mwathani rĩ, no nginya rĩtũteithie kwenda gũthikagĩrĩria mwathani, na nĩgetha tũigue ona njĩra, ona ũrĩa aratũtũma na ũrĩa aratwĩra tũkoige. Ũhoro wa gũtũmwo nĩ mwathani twawathĩkĩra rĩ, ũtũmaga ngwatanĩro itũ na mwathani ĩtuĩke ndikĩru. Tondũ Ngai ũyũ wathiĩ kwaria ũhoro wake, rĩngĩ no nginya wendage mwathani agakwĩra ũrĩa ũgũthiĩ kuga. Andũ acio wacemania rĩ, nao rĩ, ũgũthiĩ kuga atĩa? Ũgũthiĩ kũmera atĩa? Nĩkĩ kĩu ũhetwo? Nĩ atĩa ũngiuga nĩgetha ngoro ya mũndũ ĩgarũrũke? Mwathani akũhe ndeto icio nĩ ũrĩa ũhotaga kwaria, ona ũkahota gũtũma andũ mathikĩrĩrie na maigue. Tũngĩhota kũmenya rĩtana rĩrĩa twĩtĩtwo narĩo nĩ mwathani, no tũhote kũigua ona kũmenya mataro make ũrĩa tũrĩthiaga oro mũthenya. Gwakia rũcinĩ tũgakorwo tũkĩmenya ũmũthĩ mwathani anjĩrire atĩ Kana mwathani nĩ anyonia ũndũ, anjĩra gerera njĩra ĩno, ndikwambĩrĩria kũria ciũria ngĩũragia githĩ njĩra ĩyo ndĩkoragwo na njamu. Ngũgera yo tondũ nĩ mwathani wanjĩra. Ũhoro wa kũmenya ũhoro wa rĩtana rĩrĩa twĩtĩtwo nĩ rĩgũtũma twambĩrĩrie ona gũthuthuria maandĩko. Mwathani arogocwo. Nĩ rĩgũtũma twambĩrĩrie kwenjagĩra maandĩko ona kwenda kũmenya ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ibuku thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ igĩrĩ na kamweri ga 15 kĩroiga atĩ twĩyonanie ithuĩ atĩ nĩ twĩ, rekei tũthome kiugo kĩu nĩgetha ndige gũkiuga ũrĩa, tondũ ndingĩhota kuga na Gĩkũyũ ũrĩa kĩroiga. Reke tũigue na Gĩthũngũ ũrĩa na Gĩkũyũ ũrĩa kĩroiga. Timotheo wa kerĩ na mũrango wa 2. Timotheo wa kerĩ mũrango wa 2 na kamwari ga 15. Ĩkĩra kĩyo gĩa kwĩyonania kũrĩ Ngai nĩ wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora, ona wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngaru. Kwoguo rĩ, haha mũndũ ũgwĩtwo Timotheo rĩ, arerwo no nginya, na angĩkorwo nĩ ũgũtuĩka wa kũheana ndeto iria na njĩra ĩrĩa nũngarũ rĩ, no nginya ũkorwo wĩ nĩ ũthomaga, na no nginya ũkorwo nĩ ũcaragia kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo ũramenya mũheanĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheana, na nginya ũkera andũ ũhoro wa Ngai, na nĩ ũrĩhotaga kũmenya ona mũikarĩre ũrĩa wagĩrĩire gũkenia Ngai tondũ nĩ ũhoyaga. Ũgĩthiaga kũgayanaga na kũgayana ndeto iria ũragayana nacio na kũhunjĩria andũ rĩ, mwathani nĩ arĩkwĩraga ciugo iria ũkwarĩria mũndũ na nĩgetha ahonoke. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũcio wahunjĩria nĩgetha amenye Ngai rĩ, ndũkũmũtigĩra oro hau, wĩrirwo atĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũkĩmarutaga. Kwoguo onakorwo nĩ mũndũ ũmwe wona, mũndũ ũcio ahonoka nĩ igũrũ rĩaku rĩa gũthiĩ ũkĩmũrutaga, na nĩgetha mũndũ ũcio amenye ũhoro wa kũrikĩra thĩinĩ wa Ngai. Na nĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, ona korwo wanyita mũndũ ũmwe tu ahonoke na ũmũrute kiugo kĩa Ngai rĩ, mũndũ ũcio ndũngĩmenya kũrĩa agathiĩ kũhurunjĩra ndeto. Nĩ ũndũ mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Bonnie K kana Renihan, kana ũrĩa ũngĩ wetagwo, etagwo atĩa? Kana ũrĩa ũngĩ wetagwo Billy Graham, kana ona ũrĩa ũngĩ wokaga kũhonania Kenya, etagwo atĩa? Mũndũ wahoyagĩra andũ na makahona Kenya. Osborne. Andũ acio othe rĩ, mahunjĩirio nĩ mũndũ. Ta wĩcirie mũndũ ũrĩa wahunjĩirie andũ acio. Andũ acio rĩu matũmĩte makiri mathiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kwoguo we Ngai arakwenda wĩkĩrĩre kĩyo harĩa akũhete. Wĩkĩrĩre kĩyo kana nĩ mũndũ ũcio ũmwe ũkũhunjĩria. Wĩkĩrĩre kĩyo na ndũkae kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa mwathani akwĩrĩte. Ũthiĩ ũthondeke andũ acio, ũmahunjĩrie, merire na mabatithio ũkĩmarutaga. Kwoguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ahonoka rĩ, tũgathondeka ngwatanĩro. Mwathani arokumio. Tũgathondeka ngwatanĩro na mũndũ ũcio nĩgetha agathiĩ ũkĩmenyaga mĩtugo ya ũngai. Na rĩu rĩ, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ta rĩu haha rĩ, korwo twerana kuma Januari korwo tũthiĩte tũkĩhutagia mũndũ ũmwe ũmwe rĩ, tũngĩrĩ na andũ aingĩ mũno. Na rĩu mwathani arenda we ũthiĩ ũgacarie mũndũ ũcio ũmwe, reke atuĩke mũkũrũmĩrĩri. Nĩ ngũririkana ta twĩ Kenya, kanitha ona kũrĩa twarĩ, atumia arĩa ndathiaga ngacaria ngahe ũhoro wa ma, matũraga ona mũndũ angĩthiĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũndũ akoiga ĩhĩre Kenya mbende ng'ere ngorie nyina wa Kamau. Ndatuĩkĩte nĩ niĩ mwarimũ wa andũ acio, ti niĩ ndarĩ mũhunjia, no ndĩna andũ akwa maranũmĩrĩra ngamarehe kanitha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ũhoro wa kũmenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ ona nĩguo ngugaga rũcinĩ nĩ njiguire ndĩna ihoru rĩingĩ mũno mwathani akĩaria ndũmĩrĩri ĩno. Ndeyũria atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa twehingire mweri wa Januari rĩ, na tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria gũthiĩ rĩ, nĩ andũ aigana hete ũhoro wa Ngai? Nĩ andũ aigana hunjĩirie? Kwĩ mũndũ ona ũmwe ingiuga Nĩ ndũmĩte agarũrũke. Kwĩ mũndũ ona ũmwe thiĩte ngacaria, na ti atĩ Ngai ndatũheaga andũ a gũcemania nao, Mwathani arogocwo, tũcemanagia nao, no nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ndeto ici cia gũthiĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa wa ma-rĩ, itirĩ ciatũingĩra thĩinĩ biũ, tondũ twetagĩrĩra ũrĩa tũgatuĩka nĩ tũgũthiĩ mission tũkahunjie. Mwathani arenda ũhunjie harĩa ũrĩ na andũ arĩa ũngĩkinyĩra, tondũ andũ arĩa ũngĩkinyĩra no ũkorwo niĩ ndingĩmakinyĩra, Pastor Kĩgurũ ndangĩmakinyĩra, na andũ acio we ũngĩkinyĩra rĩ, no nginya ũmakinyĩre, tondũ no ũkoria ũhoro wao. Ngai ndarakũria arĩa angĩ ũtangĩhota gũkinyĩra. Na rĩu rĩ, rekei twĩyũragie maũndũ maingĩ. Ta rĩu rũcinĩ nĩ ngũragia andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ arĩa maramomokeirwo nĩ nyũmba me kĩrabu marakua othe rĩ, icio nĩ ngoro irorire oro ũguo. Na tũtingĩmenya nĩ angĩ aigana mathiaga mũndũ akona. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũmũthĩ mũngĩcemania nake rĩ, mwarie nake na ndũnamũhe kiugo kĩa Ngai rĩ, ũcoke rũciũ ũigue nĩ akuire rĩ, na ndanahonoka rĩ, ũngĩkorwo na mĩrirwa ĩigana atĩa? Na arĩ korwo nĩ ndĩramũgweteire ũhoro wa Jesu, na arĩ korwo nĩ ndĩramwĩrire Jesu nĩ ahonokanagia, na kiugo gĩtwĩrire atĩrĩrĩ, wona marega rĩ, acio nĩ atuĩre cira. Mwathani arogocwo. Koguo we ti kũhonokia ũhonokanagia, we ũrerwo ũkoige, na waiga hinya wa kũhonokania rĩ, nĩ Mwathani ũkũgerera ciugo-inĩ icio atonye thĩinĩ wao na amahonokie. Nawe mahonoka rĩ, ũrute wĩra wa gũkĩmarera. Mwathani arogocwo. Nĩ tũwega atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe nĩ abangĩirwo nĩ Mwathani aigue kiugo. Na rĩu ndeto ici tũraria rĩ, ti citũ ithuĩ, tũtirathi kwaria ndeto citũ, tũrendwo tũkarie ndeto cia Mwathani. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo nginya Great Commission yathũkire, tondũ andũ rĩrĩa merirwo mathiĩ makonanie Jesu e mwambe mũtharaba igũrũ rĩ, mathiaga warangia cia Jesu, wacoka kwambia kuonia andũ ndeto ciaku we. Mwathani arenda twarie ũhoro wa Jesu, tuonererie andũ ũhoro wa Jesu. Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 20 na kamwari ka 21 rĩ, aroiga atĩ nĩ tũhetwo thayũ, nĩ atũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Thayũ ũcio arenda tũtware tũkagayane na thĩ ĩno ĩtarĩ na thayũ, thĩ ĩno ĩna mathĩna maingĩ. Mwathani arenda tũkagayane thayũ ũcio. Ũhoro wa gũthiĩ kũhunjĩria andũ othe rĩ, ũrĩ na maũndũ ũrenda, nĩ ũkũbatario nĩ kwĩrutĩra. Ũhoro ũyũ ũkũbatara kwĩrutĩra kũnene mũno, nĩ ũkũbatara kwĩneana, nĩ ũkũbatara gũtigananĩria mothe, nĩ ũkũbatara gũthikagĩrĩria Mwathani, nĩ ũndũ rĩrĩa maũndũ maritũ moka, maũndũ maritũ maroka nĩgetha magũtigithie gũthiĩ kũhunjia, magũtigithie kwĩra andũ. Mĩnyamaro nĩ ĩgũka, tũtiĩrĩtwo ndĩgũka. Ona mathĩna nĩ marĩkoragwo gwaku, nĩgetha rĩrĩ ngoma akũragia atĩrĩrĩ, we nawe rĩ, ũkiuga wĩ mũhonoki, nĩkĩ mathĩna maya mothe maragũkora? No nginya tũkorwo nĩ tũkinyĩte handũ atĩ kana mathĩna mekuo kana matirĩ kuo, tũtihunjagia tondũ nĩ tũikaire wega, tũtirĩhunjagia tondũ twĩna indo ciothe, no tũrĩhunjagia tondũ nĩ Jesu wathanĩte, tũkerwo tũthi tũkahunjie thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Nĩ tũririkane atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa maũndũ maritũha, ũyũ nĩ wĩra tũhetwo nĩ Ngai, na no nginya tũũrute gwĩ thĩna kana gũtarĩ. Atĩ ona mũndũ angĩgũkĩria ũtukũ oige nĩ ndĩrakwenda ũhoere, ndũngiuga nĩ ũkwendaga gũkoma. Nĩ kwĩrega tũkwĩrega, tũrendwo twĩrege ithuĩ, na wona twerega rĩ, nĩ tũkũhota kũhunjia ũhoro wa Mwathani Jesu. Twĩna ndeto iria tũhetwo, ona akorwo ndũĩ kũhunjia rĩ, nĩ ũrĩ na ũira waku wa Mwathani Jesu, tondũ ũrĩa wĩna mwana nĩ arĩ na ũira. Githĩ tiguo kiugo kwerirwo atĩ aliye na mwana ana ushuhuda? Wĩna ushuhuda ũcio waku, noguo ushuhuda nĩguo thĩ ĩno ĩrenda, ĩrenda ũira ũcio, ũkaheane ũira ũcio, na nĩgetha wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire, ona wa kũrĩa Ngai akũrutĩte, na maũndũ marĩa Ngai agũkũrĩte namo, ũthiĩ ũkĩheanaga nĩgetha ũhote gũkũra andũ. Mwathani arogocwo. Koguo ihinda rĩrĩ rĩa Easter, rĩrĩa andũ aingĩ marathikĩrĩria, rĩrĩa andũ marenda kũigua ũhoro wa Jesu, nĩ ihinda tũngĩoya kamweke Na ithuĩ twĩre andũ nĩ ihinda ũngĩoya kamweke ona uge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ya Easter we ũreciria atĩa? Wĩna kamweke ga kũhunjĩria andũ, wĩna kamweke ga kũũria andũ. Mwathani arogocwo. Na niĩ nĩ ngwĩraga Mwathani ũndeithie baba, atĩ nĩ ngũgĩa na andũ, kana nĩ andũ a nyũmba yakwa, kana nĩ arata akwa, kana nĩ arĩa tũtindanagia nao rĩ, Mwathani ũndeithie, ũhe kamweke. Na Mwathani ũndeithagia kamweke kau, kũmenya kamweke kau gagĩkinya, nĩgetha wagĩa na kamweke kau ndũkae gũgatera thĩ, ndũkae gũgatera tũhũ. Woe kamweke kau ũgocithie Ngai, woe kamweke kau wĩre andũ nĩ kũrĩ Jesu ũroka, na nĩ kũrĩ Jehanamu, na nĩ kũrĩ muoyo wa tene na tene. Wĩre andũ nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Hibirania 9 na mũhari wa 27 atĩ nĩ gũtuĩtwo itua oro rĩmwe atĩ mũndũ akue gĩkuũ kĩmwe na thutha wa ũguo athiĩ Jehanamu. Kau nĩ kamwari ka Bible ndakũhe na ndakwĩra ũrĩa wothe koigĩte, atĩ onakorwo ndũĩ kangĩ no ũthiĩ ũkiugaga kũu atĩ nĩ ũĩ nĩ gũtuĩtwo itua rĩmwe atĩ mũndũ wothe akue, na gũtirĩ mũndũ ũngĩbicana tondũ nĩ moĩ nĩ arĩkua onake mũthenya ũngĩ. Ũngĩra mũndũ nĩ arĩkua nĩ oĩ nĩ ma, tondũ nĩ akĩonete andũ magĩkua. No thĩna nĩ atĩrĩ, wakua rĩ, ũrĩũkĩrĩra kũ? Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩoiga nĩguo thutha wa gĩkuũ rĩ kwĩna cira. Koguo gũkua ti gũthira wathira, gũkua nĩ kĩambĩrĩria kĩa rũgendo rũngĩ, kĩa mũtũrĩre ũngĩ ũrĩa ũgatũra. Na mũtũrĩre ũcio rĩ, nowe ũngĩhota kũmenya kũrĩa ũgũthura gũgathiĩ. Wĩna maũndũ ũngĩhota kũhunjĩria andũ nao, thiaga ũkahunjĩria andũ, thiaga ũkera andũ ũhoro wa Ngai ũyũ. Na nĩkĩo ndindaga ngĩgana ũhoro wa mũtumia mũrata wakwa ũrĩa ũrakomire. Mũtumia ũcio eraga andũ, wona twacemania, we ndamenyaga kana nĩ gũkwĩra niĩ njĩtagwo ng'ania na ndĩ mũira wa Jesu, we nĩ ũĩ Jesu, na agakwambĩrĩria hau, na ndangĩgũtigithĩria. Ũrũme ũcio wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩguo Ngai arenda tũkorwo naguo. Ngai arenda tũkorwo naguo na tũgĩe na ũgĩ. Nĩkĩo nĩ tũkũhunjia na njĩra ya ũgĩ. Ũgĩe na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na wage ũru ta ndutura, atĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno ũhunjĩrie mũndũ na wega mũingĩ wa Ngai ũrĩa wĩnaguo, mũndũ ũcio no egũgũthikĩrĩria. Ngai witũ aromũrathima kiumia gĩkĩ gĩgĩthira, atĩ ũkorwo wonete mũndũ ũngĩhunjĩria, atĩ tũgĩcemania kiumia nĩ ũkoiga ndĩracemanirie na mũndũ ng'ania, kana ndĩracemanirie na andũ erĩ na ndĩramahe ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho, ona nĩ twakũrathima Ngai nĩ ũndũ wa ndagĩka icio nyinyi watũhe gũcemania nawe Ngai, ona gũkũigua watũhe gũgũthikĩrĩria Mwathani. Na rĩu Baba ndakũhoya atĩ o toguo watwatha ũtũteithie gwathĩka Mwathani, ũtũteithie gũthiĩ, nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ rĩathani rĩaku, nĩwe watigire wathana ũkiuga tũthiĩ thĩ yothe tũhunjĩrie andũ Mwathani. Ugĩte nĩ tũrĩigagĩrĩra andũ moko makahona, tũteithie gwĩtĩkia Baba, nĩ tũrĩraga andũ nĩ moherwo mehia na gũgatuĩka ũguo. Ngai, twacokia ngatho na twakũrathima, twaiga nĩ wega, ngumo na ũgoci irogũcokerera, nĩ ũndũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno pastor nĩ gũtũririkania ciugo icio. He mũthenya ithuothe tũrĩthiĩ, na twarĩkia gũthiĩ rĩ, nĩ tũkarũgama handũ na tũrorwo nĩ mbere ya Ngai, na nĩ tũkaheana ndeto iria ciothe twaneka twĩ gũkũ thĩ, tondũ nĩ harĩ mũthenya ũmwe wamũrĩtwo atĩ ithuothe no mũhaka tũreka atĩa, tũrĩthiĩ. Na thutha wa kũrũgama mbere ya Ngai, he andũ magacirithio arĩa matoĩ Ngai na arĩa mamenyanĩte nake nĩ tondũ wa Kristo, acio ti a gũtuĩrwo cira. Koguo itua itua rĩega rĩa kwaga gũtuĩrwo cira nĩ Ngai kana kwaga gũgacirithio nĩ Ngai na njĩra ya kũmenyana na mũrũwe nĩwe Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Amen. Tũkũina rwĩmbo 154, kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩgetha tũcoke tũheane indo iria tũkire nacio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ egũkũrathima. Amen. Nĩ njĩraga andũ kĩrĩa ũngĩhe Mwathani kĩrĩ kĩa goro mũno nĩ ngoro yaku na we kwĩheana. Ngai ndakoragwo na bata na mbia ici tũheanaga, nĩ tondũ mbeca ici cihũthĩkaga gũkũ thĩ, ona ingĩ citũ ona citigocithagia rĩtwa rĩa Mwathani. No kĩrĩa Mwathani endete mũno nĩ we wĩheane kũrĩ we, makĩria wĩra-inĩ wake. Reke tũrũgame na igũrũ tuine Ngai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ. 154, 154. Cia nyĩmbo cia tũmwo 154. Ngai Jesu nĩ mwega ĩ atwendete ũũ, nĩoimbire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, akĩũragwo tondũ wa rigĩna, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Jesũ ndarĩ kũnene nĩũgũmũno, we nĩamacokagia ngoro-inĩ ciao. Mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Wĩtĩkai na Jesũ tene, andũ arathime, o andũ ake. Arĩu kũrĩ muoyo nĩamwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Ngai tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi, angĩkorwo nĩ mũrehete mĩhothi, Ngai tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũtugĩte na muoyo, wa nĩwe watũheire muoyo ũtathiraga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũkĩragia o mũthenya, ona kũgĩa na hinya wa gũtinda twĩka maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya umanaga na kũrĩ we. Nĩ wega nĩ tondũ wa favor ĩrĩa ũtũhete twĩ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai, nĩ tondũ aingĩ aitũ twĩna mawĩra, angĩ mena mabiacara, angĩ nĩ marĩmaga na makona rũboco rwa o mũthenya. Mwathani nĩ ti tondũ wa ũgĩ kana hinya witũ, no nĩ tondũ wa ũtugi waku igũrũ ritũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũguo tũmenyereire, ona ũgatũtũma tũtuĩke a gũtherema, ona kũingĩha twĩ bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa indo icio Mwathani ũtũhete, na harĩ imwe icio Mwathani nĩ twarute imwe cioka wĩra-inĩ waku. Tũkahoya Mwathani ici ciarehwo mbere yaku Ngai, ũngĩtuĩka wa gũciamũkĩra na gũcirathima. Ona icio ingĩ twatigia mĩhuko-inĩ na mabengi-inĩ citũ Mwathani, ona cio ũrocirathima, nĩgetha cingĩtuĩka cia kũruta wĩra wa kũguna andũ ona wa gũtũguna, nĩgetha Mwathani rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocagwo. Mwathani nĩ tũrahoera indo ici Mwathani andũ aku maruta atĩ wĩra ũrĩa cikuonerithio kana cikuonio wa kũruta nĩ ũgũtuĩka wa kũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai. Ona arĩa megũcirutithia wĩra reke mangĩtuĩka a gũtongorio nĩwe. Ĩĩ nĩ wega Mwathani tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Rathima ona arĩa mataima nĩ tondũ Mwathani nĩwe ũheanaga indo ciothe. Ona ũrĩa ũtarĩ we nĩwe ũrĩa atarĩ na kĩrĩa atarĩ nakĩo Mwathani. Ũngĩmahe nĩ tondũ wĩtagwo Jehova Jireh ũrĩa ũheanaga nĩgetha indo icio waheana cituĩke cia gũkũgocithia. Nĩ twakũgoca na twakwambararia. Na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na tũcokie ngatho. Amen. Na nĩ twarĩkia kinya service mũico, na nĩ thengiũ nĩ gũka acio mũgũkĩte, ona acio matũrũmire online, Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ tũkũhoya na kĩmbe kĩ mbere tũmũneane moko-inĩ ma Ngai nĩgetha thiĩ na mbere na kũmũmenyerera na kũmũgitĩra na atũme ũthiũ wake ũmwarĩre na amũhe favor yake, amũtongorie, amũhe ũgĩ, amũhe wega wake, amũhe ũmenyo, amũhe ũtaũku, nĩgetha mwĩkĩre maũndũ marĩa mangĩmũgocithia na marĩa mena umithio. Mwathani arogocwo. Jehova aromũrathima na aromũmenyagĩrĩra. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre. Jehova aromũkinyĩria wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthiithi gĩake na aromũtũma mũgĩage na thayũ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, reke tũrĩkie na kĩrathimo na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩyo gĩthurano hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathimwo nĩ Ngai. Amen.